tugicokereria ati mutare mwene ma university maigara na njaririe rutu na muno wa Jomo Kenyatta na ari angi mwagoma mugaikaraga cukuru thiini hena muthuri murata wakwa is a general manager wa bengi muranjirire ni muramutangire na anjire ndakandika ona umwe wa riu no aigua ukiuma ona ko ni murarakara moima bara andu acio nio mugathie gukora muhura hure mirango mamwandike riu kano kaundu wekeho mwagoma ikarai thiini kana Kenyatta kana Nairobi woima na gukunja hari andu nao meguthie mandike handu mandike uguo mauge nani wandikandika mundu wa kuma university koguo ni wega tuikare tukimwiraga mauta macio ningi ni twagia na mugeni abe tuma na Irungu wa Mwangi na twina Magire Boro na ningi twina Perpetua wa Irimo wa Njiro. Perpetua, karibu sana. Asante. Nyati awikaga na kawe muthomu haguthoma ndi muthomu njitagwo Perpetua wa Irimo wa Njiro kuma Nyandarua County. Ndi muthomu by profession. I'm a land economics, I'm a valuer. No wira uria nduta ndi mwana biashara, I'm a contractor and a consultant. We ugaka? Yes. Fara? Niguo na ngaka nyumba na ngeka waterworks. Yes. Koguo iritu mamenye uguo. Mamenye uguo. Twakorwo twambiriria debate itu turageria kurora the regional economy na ni njui governor Kimemia newe muikariri gite wa magavana aria maumite tuthu ona ko tukiuga ati andu aingi Nyandarua makiumite Rware na kuria kungi twagirire gwika atia tondu ni njui ni tukorwo Joan ndiwe kana bica icio ni haririku mathina mamwe turona wa kurata kwanyu ndahitukire na muthenya ungi karau akandu makigurirwo iria ciringi 18 kura kungi akora ni ciringi 25 kwa 28 kwa kungi ugakora kwina mathina maingi ta macio andu magate nyanya ni gukorwo kiona bica-ini kwina thina gikuyu-ini na kwagirire gwikwa atia tondu tuthuranaga tu o thutha wa miaka 5 o thutha wa miaka 5 o thutha wa miaka 5 reke twambe tuone waru cio ni nyanya kuria mwena wa Runga iratetwo barabara cio ni nyanya na utare nyanya ni mbeca cigana na waitukana barabara guthuka wakiona cio igateo unjire niki kira inform tondu gutire murimi ungiuka gute nyanya tondu kwina mundu arahura ni tondu hihi ni agire thoko kana ithukire hihi hari ekwendaga tondu rithiini wa nginya thirikari na inyuĩ kwatuĩka atĩ mwagĩthurire administrator mũkĩathurire mũteti ũkĩrona maitho maku au mbere ũiga ũrĩ valuer ũiga na wakaga manyũmba ũiga we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ ngwĩciria CEO chapter ya Nyandarua Chambers of Commerce meciria maku kihonia kia economy thĩinĩ wa Mount Kenya ndreciria thĩna twĩnaguo Mount Kenya na nĩ moguo wauga tarũ ndeto icio cia iria nĩ ituikarĩire mũno mwena wa Nyandarua no njuge kihonia gitu na no refer with the big four agenda on food security rĩu rĩrĩa ũrakora kũra gwitũ iria rĩkĩgũrwo 19 shillings nĩ tondũ nĩ monopoly no korwo ta thirikari itũ ya Nyandarua kana ta ithuĩ aikari a Nyandarua no tũhote kuoya iria rĩu tũgai collect at one place twake kĩganda kĩngĩhota gwĩka value addition ati iria riu tukarĩa to nĩ rĩingĩ iria ritũ rĩa Nyandarua nĩ rĩingĩ mũno tukona tũgĩkendia iria rĩ tutirona value tuge tũrĩthondeke yogurt na tũrĩthondeke cheese na thoko twethe. I think that is the way to go na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩgetha economy ĩno itũ tũmĩthondeke no mwaka tũthiĩ the industrialization way. We build industries no cio ikũheana kĩitũ wĩra tondũ thaa ici gũtirĩ mawĩra tũngiuga nĩ tũkũheana kĩitũ wĩra rĩ ona acio menja ikwati mara graduate gũtirĩ o ũrĩa tũngĩhota gũ create mawĩra na tũhote gwetha resources nĩ tũthiĩ industrialization way na andũ ma strengthen their economic blocks tarũ ũrauga tarũ okorwo nĩ ta central tũrĩ andũ a agriculture twĩkaga iria tugeka macani maũndũ wa mũkĩarĩrĩria tugeka kahũa tugeka waru tugeka mucere na haria tungihota gucoka na economy citũ turikaga ũguo tukamenya Kirinyaga nĩ maka kĩganda kĩa mucere Nyandarua tugaga gwaka kĩa mucere twaka kĩa waru Nyandarua Murang'a magaka kĩa iria andũ mangĩruta wĩra me hamwe ta Mount Kenya region na nĩ njũĩ governor itũ chairperson
wa celeb kana the Mount Economic Bloc. I think yo nio njira iria twendete guthie na twe members of the Mount Kenya Regional Bloc ithuothe wana biashara we wa Uber we wa nyanya urendia thoko mutumia ura we thoko-ini na ura we na kambuni iria munene muno ithuothe ni ithuĩ members wa Economic Bloc iyo na ni ithuĩ tũke hamwe tunyitane twethe solution no tungieterera tureherwo solution kuma na nja ndĩngĩruta wĩra atiriri Mwangi he kaundu arikia tungieterera solution yume na nja tutingĩteithĩka nona memory yakwa nĩ njega no tuthuranaga niki ta rĩu no akorwo agweta ũhoro wĩgiĩ Donald Trump tax cut ũhoro wĩgiĩ economy na nĩ aingatĩte mũno kambuni nyingĩ cia China nake agĩkiriĩtaga na akarohora mataũni mangĩ conversation ino yagaga nĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano ta rĩu rĩ census nĩ ratarwo na gĩtũmi kĩa census ĩkoragwo ĩrĩkĩ nĩguo thirikari ĩkorwo ĩka maũndũ na thibindi efficiency na kũrora maũndũ ta tũrerwo Africa kwĩna vision yao 2063 tondũ tũgakorwo twĩ andũ bilioni 2 thĩinĩ wa Africa by 2050 haya gwacho kwakora tũgĩtarwo rĩ ndiũĩ kana perpetual nĩ maraugire atĩrĩrĩ na president ũkwenda atĩrĩrĩ 2009 nĩ harĩ na igeca tũtiatarirwo ũrĩa twendaga twatarwo rĩ twaingĩha nĩkĩ ndĩte ĩyo rĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia na njĩra ĩrĩkũ rĩu rĩ ĩyo nĩ conversation ĩbatiĩ gũkoragwo atĩ tiga kwĩrwo ta rĩu ũngĩũria mũndũ big four nĩ ndũ tondũ ona kiugo horo wa big four angĩkorwo ngirigaca ĩkoretwo rĩ diminishing mĩaka 5 nginya 6 ũgũthondeka iganda irĩkũ tũtienjaga maguta nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ tũragetha nĩ atĩ ũngĩ tũgĩkorwo atĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ industrialization ũhoro wĩgiĩ food security na ngirigaca itũ ĩkoretwo ĩkĩgwa ti hĩndĩ na mũthuri wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ yambĩrĩirie tene angĩorwo no ngĩrora Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twenda gĩtĩ gĩa CS kana minister wa ngirigaca mũndũ witũ gĩkĩ nĩ Kimuri ta rĩu rĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa late governor wa Nyeri Mwagakũrũ nĩ okĩte up na a very good proposal ya revive economy ya Mount Kenya region very good proposal na magĩcemania na governors othe representing Mount Kenya na magĩikara thĩ magĩ come up with a very good blueprint ũrĩa mangĩcenjia economy ya Central Kenya rĩu rĩ kiuria gĩakwa na nĩkĩo ndĩũragia rĩ tondũ governor na arakĩhurũka kũrĩa wega rĩ he mũndũ wanyitire idea ĩyo akiuga nĩ tũme implement tondũ ta rĩu rĩ wacoka kuya ngirigaca rĩ World Bank rĩ their report in 2019 marauga hena maũndũ mana twagĩrĩirwo gwĩka nĩguo tũkorwo economically empowered kĩndũ kĩa mbere information mũrĩmi rĩ already na information to ta rĩu rĩ he kĩbindi gĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi kĩa mũthuri gĩtagwo Mũcũ I came across a certain na kemiti kĩbindi ici rĩ ndĩmũthikĩrĩria mũno na ndĩcionaga na information ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa ibindi icio rĩ thirikari ĩngĩka atĩa rĩu no nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tondũ kemiti witũ wa Israel thaici athiĩte gũthoma that is it nona information ĩno yũka nayo rĩ thirikari ĩngĩka ta rĩu nyonire research paper ya mũndũ ũmwe ũrekaga PhD yake agĩthiĩ Murang'a nĩ endaga kũmenya ũhoro wa economic block ya Murang'a the economic challenges ya Murang'a county na atarĩirie wega mũno akoiga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ the only solution nĩ na kĩndũ gĩtagwo alternative farming methods cia kĩrĩu na alternative farming methods ici nĩ irĩkũ nĩ citarĩirie wega na njona kĩmiti nĩ njigua magĩtarĩria na mũgambo wa mũrĩmi rĩu rĩ nĩ ũririe kĩũria kĩa ũhoro wa tũgĩthurana rĩ twagakwaria maũndũ ma nĩki heavy no mwe tũkoragwo naguo rĩrĩa tũrathurana nĩ twendete gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ũrĩa aroiga atĩa wega tũhũthie gĩthũngũ tuge gũtwentice ũrĩa uka comedy ũrĩa ũkanjĩrĩre maĩ rĩ na nĩ gũcongereria iria rĩ no ndaranjĩra atĩrĩ iria rĩrĩ rĩkũrĩhwo ciringi 35 rĩngĩ atĩa ndarahe njĩra ya gũcokia iria rĩu aremetwo nĩkĩ tũgĩthiĩ gĩthurano rĩkorwo rĩkĩrĩhwo that is it rĩu rĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gwĩka and especially andũ mena information ta Eva na Perpetual twagĩrĩirwo gũikara thĩ ithuĩ enyewe rĩu tũtekũra politicians tũmenye atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna ciana cirakũra na ciana ici rĩ cikagwetanagio na Mount Kenya region
maka hederia matwako turia kururi kiuria mangituria mwagire gwika no nikiri tungimacokeria ate tukoiga twetereire politicians moke matuteithie gwika na twina information in fact na twina information yona komakira nona riu ri as much as maundu mothe ni politically tondu na growth ya agriculture and everything maundu macio mothe no kuni kuindo igagwo kuni kuindo igagirwo riu ri hekiugo iva agwetire corruption tu andu aria magiru kwa makio information ino mathi magateithia arimi ku implement tondu the second thing area World Bank yugite ni riri ku empower murimi uria by the way watwira atire tatugurwetera maundu macio wabere uga ni information umenyo ya kerere ma provider enough fertilizer is a subsidy in a subsidy haya ria gatatu ri maheo enough field work or the akona enough migunda iria mena yo ri ukairwa ati ako wina ike mweri ungimehuthira atia o maximization ya that acreage ria muico ri ni kuheo market ya indo icio kana contract farm yes ati ndurambiriria tu kuhanda no ni kuria ukendia kuria ugatwara nona riu ri kwendia ri nikio rona ru bicio ya nyanya ahandire nyanya no ndamenyera kuria kendia yari na information kuma Kimuri kuma kuria Kimiti na mucwe aciothe haya akigia na information ya kirima kamugunda karia kanire nako no akiumo market na market ino gukirietwo no the policy makers politicians ndikio tumathura na nikio tumathuraga riu ri thina ri nieta ni hakwa this is my opinion nyona tamanyitania na turia neme tu broker atenyanya we wona taru iria rikiuma ciringi 18 ri seriously ng'ombe yo irio ni ciagwa cia ng'ombe yo brand na iria ingi aca dawa iria ukaguthecwo ni veterinary ri ni ciagwa no iria no wendia hathara rucio ng'ombe ni ukahota kumetheciria kwi veterinary yarwara taboruga so we are having a challenge na kwina abu thank you magere buru he na andu maroiga hekiugo tutumagira hage karakaria muno andu tondu muno uge big four ne unmitigated na njira ino joy to girigaca angikorwo ndenda guthondeka kiganda kia girigaca ri icio ne nyanya ni ati county government ciagire gukorwo igika county ikauga atiriri national government ni tuhenagia tondu edivovete kanyamo kani igatigia uhoro munene kuria thini wa national government president akiandika uhoro wa wathani wake ri ni iganda cigana tariu ni nguthomaga haha mutanoka turi na kiganda kiari haha kia ngurwe uplands no yo uhoro wa ngurwe ni tukane kia gurio ni andu angi ndikugweta twari na kiganda kiari kia kuria eto Montex aga Mountex no tronire Rivertex yanyitana na Moi University nerarahuru kwanyu Perpetual Mutireka University no Nyandarua Institute na nisirahingirwo nekwe cia ko ingirira hingirwo Nyandarua tutire riu ugacoka ukeuria atiriri ni kiganda kiriku well good now urari horo wa big four yes no ni kiganda kiriku uguthondeka gikuma kuri ki reke ngwire undu nderitu PLO Lumumba augire we muhutu utahunite ona ndwiciragia tigate kiganda githire bara nduike we muhutu ndwiciragia reke twicirie niki bururi ungi urathondeka mbeca ugathondeka wealth through their food system bururi wina ruwi rumwe peke yake tago Egypt na maina maitu riria ndari ku Cairo peke ni andu 20 million tigagwo tuga Nairobi ona jamu ha atiri ha ni ithako jamu ire ikuru ya kuria ni ithako gitumi kiria kiratuma iria riu radio 17-18 shillings ni riraga kindu uria arathondeka bia ri gwi kaundu arongerera akauga ni ndongerera gaka igatuika 25 aokaga kubroka akongerera gigakinya haria ri it is expensive and they are making money no ria ukirire rucini arima he has nothing and that's why what Perpetua atwirire is very important if we can bring that value addition
value chain on a service. In the chain, what we are taking away, we bring it here to this man, na that lady, uria urarima, tohote ate iria riu riake riuma haha ri, first, kwina away ni ringi, ndeguita, ena away ego preserve, riria ritagakorwo ri ringi ri, yakendia. Tondu, kiu ni kindu kiria mundu uria wi haria at the end of the chain ena kio. Number 2, kwina kiganda tuge, no agikire into powder form. 3, and lastly, kuma riria twageire wiathi, we need to diversify our export portfolio. Ka portfolio kaitu ri, tuka diversify. Maguta mo maru maturukana ri, tutikone ari kaundu kanini. Kindu kingi ri, handu ha gutwaraga avocado ukoya uria ihana, mundu ũngĩ akame add value agatwara China. By the avocado itio inoria ngui. Na kuna kemenya ni diet. Tukimakio gukwate kwifuete kuria gakui. Na kuna high diet. We bring the value chain system down. There is a break between policy makers, implementation, na implementation umenye hemorrhage irauma na corruption. Corruption ino uragweta ri. Corruption ino uragweta ri. Teke nguri. No we umetako. Tanjira gicagi kwanyu niko. Kia wito ni Kiambu. Na mami ni wa Embu. Embu ha. Handu hetagwo Gacaraga-ini. We wa umetako. Nyinyi meta Murang'a. Muraradia. Muriraja. We umetako. Nyandarua kina ngofu. Kina no ucio umite kina ngofu kana hau wagweta. Utuika involved na ugumania. Tiga andu aria ma-accessaga power. Ugumania ni mundu ukoragwo powerful. But they are a reflection of us. Oh, muthi uyu tuma tugukaga bara haha. Twakorana na meici me ekwenda kuhingura ngari murango matuiye. The other day dronire mundu andika very bitter. Uguka rucine ruru. Uma kuyo. Tuma kuyo ni anakeya ana. How driving? Ni andu atheru. Tigo guo uthi urarora mundu ukainaina. No ria hana. Ahana ngoma. Na mimi ni arorire wa mbere. Njiguire ndainaina. Maumana. No. Why? Just few steps away. Niho ndiudie. For thire. Aroretio busy maybe now do. No dogi, and we have seen it. Kana koro ona ringi maranyitana. We have seen it. Ngwira kiuria hanene. Auga atiriri. Ndagicokeri kiuria kiu woria tora ndari aragucokeria. To ni tuguikiria. Atongoria ya tuthuraga ri. They reflect ithui. Ira mutongoria ucio oka kuhe ngiri nigetha umuthure ri. Ona akeingira kuria ri agikurihire. Niki turorania. They reflect us. Ira murugo horo wa corruption ri yambagia na ithui no accessaga power. Ugumania ri ni ucio wa kuhaka aikia kura. Reke ngwira ithuothe ni ithui twambagiriria. Na corruption mutigage kuga yambagiriria na iguru we president. Corruption yambagiriria na ithui kuria. Na tungenda kunina corruption reke ngwire. No twambiririe kuma thi tugiukaga iguru. No ti kuma na iguru tugiukaga thi. Kora twikatire ndiwe kana figures ici ni ciama. Ati githurano gia kibira. Kora tumerirwo ciringi bilioni 1. Nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio? Taiguĩte ũndũ ta ũcio. Rĩu ndageria kũũria atĩrĩrĩ, iratũmĩrirwo gwĩka atĩa? Na handũ tũrathiĩte rĩu ndĩmũhe njuku, tũgĩthiĩ handũ twahũtĩte tũgĩkĩiga gakari gaceketa. Ndũĩ atongoria nĩo mathiaga na makari manene tũthiaga tũceketa. Nĩ tũceketa. Gathiaga rĩmwe kũgũrũ kũmwe nĩ gũgekĩra kũmwe kũhana kwa nduthi. Na murango ni munyitire. Tũgĩkora andũ maumĩte mũcemanio kũu atongoria aitũ. Magĩkandwo na ndatara tũtiarĩ tũbeca tũngĩno gakũmi kĩbaũ hau. Ĩyo nĩ rebu ya kuga atĩ. Atĩ agĩkorwo ũgũthiĩ kĩbĩra tondũ nĩ ũhakirwo ũkendie agenda kana ngoimĩra gwitũ kĩeni gũthiĩ gũthurana tondũ nĩ heirwo ciringi ngiri ĩmwe. Ũrĩa arathĩnio nĩ sewage na cioro na kwaga sanitation na kwaga maĩ. Gũkũ na ithuĩ tũrathĩnio nĩkĩ? Nĩ ũhoro wa kahũa, nĩ ũhoro wa macani, nĩ ũhoro wa iria, nĩ ũhoro wa mahe. Twĩku. Kĩrĩa tũrarakia nĩ rĩrĩ.
ni civic education Sure. tuthomithie andu aitu fata uria we woka totariu ri every campaign period ri ikoragwo time ya andu emwe gwitongia toguo roiga acio maraheo kabao ni opportunity kuri urabatirie ngoro surprisingly reke ngwire tariu kibira ikiriki uguo ri niguo menye corruption tungicoka ria corruption ri niguo ngociaga na ivari muthenya ungiri I'm very passionate about corruption, fighting corruption. Niki tondu wa riri ndanaumia handu we na undu ucio ngigwa ndura muno na ngiuga no kaundu gaka muthenya ungiri na murata wakwa ri turathire 5 streets main streets Nairobi niguona ikundi turwa na corruption riu ri tukirana atiri tani turore Kenyans haria makinyitie corruption riu tigana ku haha thi ni uramenya twathire 5 main street that's Koinange Kenyatta Moi Avenue tugithie Standard Street tugithie haria City Hallway tunyitithanitie mama ngina tugathiaga tukirora ngari iria cirihite parking one ona andu aria mekuria iguru ri ni mararora uria tureka guku thi na ti atamatioi nderi tureke ngomakie twatarie ngari gana riri itiarehete no thini wa ngari gana rimwe ri ngari 70 nicio ciarihite ngari 30 itiarihite no ni ukoragwo hena anake area tatu marugamite o in fact no wakora no uria wina kabuku ga kurora ri uria na kabuti ka hoiti kandike na hathutha ri aikarire ngari imwe iri tari ndihe era twiratia hari kiugo President Uhuru oigire last time atutanoka githurano fighting corruption begins with you no ru na ithu tugate begins with me tutige ku point fingers to the perpetual this is that no ithu tirorete riu koguo ri challenges, economic challenges that we have today in our counties, 13 counties in Mountain Kenya region. Then any corruption starting from us. No korwo ithu wenyewe no tunyitana one to hear information the dangers of corruption. Tumoni atirire Kenya mwiki ni kimiri. Ni tutige kwamba kuona uri uraheo kabao. Ni tuone aturehera kabao ga kare ni ndiroya 50 na meri. Nona ni tuonire mbica ya mundu ngwiciya all over. Mutumia umwe agathiururuka micemanio itatu the same day guku akaheo mabati kuria akaheo gitanda kuria akaheo macuka heno ngenake hindi ya wathani wa Nyayo aina gicogo nona ati gwakinyire kinya handu muthamaki akioria moya muthuri tondu akinya handu gicogo amenya riu musafara ni guthi agoka na kioria akinya kioria na injogo ti uguonete kuna na mange maingi tukwaria nginya uhoro wa muthuri we haha nake arari horo yigie kahwa niguo muone andu akuria gikuyu-ini o undu mwe ningi tukiroraga ati Central Region Economic Bloc ira contribute 26.3% ya the national GDP period gatakati-ini ga 2013 to 17 niguo tutina bena tukioranagia nete twagire gukorwo tukiuga na hita president aikorwo agiuka kwa muhiano mauta maya ngwihoka ona andu aria muno makiri hakuera ni marona na ithu kuhura muno ni kuri maundu maria maragithie na mbere tuguikiria tugicokereria kahinda gatari haraya tugietha kihonia gia giki gia tura andu itu mena thina matura-ini ma gikuyu-ini.